Thĩinĩ cia ũtukũ thoko-inĩ ya Githurai 45 turacemania na Aloice Mutiga ũrĩa wĩra wake nĩ wa kwendia mbembe cia kũhĩhia kana ngara. Biacara ĩno ndĩkoragwo ĩ njũru, mũndũ areyũmia. Aloice Mutiga ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 35 ĩkĩhanda thinacara cia rũcinĩ akoragwo akinyĩte thoko-inĩ ya Marigiti kũgũra mbembe na thutha ũcio akambĩrĩria gũcihĩhia gũkũ agĩciendagia thoko-inĩ ya Githurai 45, wĩra ũrĩa arutaga nginya thaa 6 cia ũtukũ, na harĩ kiumia kĩmwe aratũtarĩria atĩ ahurũkaga o mũthenya ũmwe tu. Korwo ndĩ mũthenya nyendagia mũthenya na ũtukũ. Mũthenya nyambagĩrĩria thinacara ngarĩkia thaa 6 cia ũtukũ. Niĩ ndigurũkaga, no rĩmwe thiaga kaofu rita rĩmwe wiki. Tũgĩteretanga na Aloice Mutiga o agĩthiaga na mbere na mĩhang'o ya kũhĩhia mbembe, arandarĩria atĩ wĩra ũyũ noguo tu arutaga na mwĩhoko wake wothe wa kuona ciringi akoragwo aũhocetie harĩ wĩra ũyũ wa kwendia mbembe ngara, na nĩ ũndũ woguo nĩerutanagĩria gũtigĩrĩra atĩ mbembe iria arendia kũrĩ agũri nĩ mbembe cia mũthenya o ũcio na ti cia kũrarĩrĩria. Rĩu ũgĩthiĩ kũrĩa thoko ũgũre mbembe ũmĩendia wayo kũmĩnina ndĩkoragwo mbeca. No thiĩ ũgũre ũkĩ ũmĩendie thire. Ningĩ mũndũ endagia na mastress maingĩ mũno, gatũma mendaga fresh. Hihi wĩra ũyũ nĩ ũrĩ baita? Ũngĩthiĩ ũgũre mbembe ta 50 ũgĩendetie ũgacinina ũrute mahũthĩro mothe ndũkĩoya 500. Ũke kũrĩa ũthiaga kũrĩa thoko no ĩkinyaga na gĩbaũ, gakinya na gĩbaũ agokendia rĩngĩ no ĩndĩ 30 kana 40 arĩ mbembe. Makara mũkebe gũkũ mendagia goro, makara mũkebe mauma 120. Ingĩcina kuma rũcinĩ nĩũkũhũthĩra mĩkebe ĩrĩ ya makara. Aloice aratũtarĩria atĩ we etĩkĩtie atĩ wĩra nĩ wĩra, kana nĩ wa icembe kana nĩ wa karamu, bata nĩone cia mũtu. Wa Jerometa wa Al-Hakim, Inoro TV.